Kaunti-ini ya Nyandarua, Gavana Francis Kimemia ni arugurite mihang'o ya kuhurira ndebe muhuraniri wa giturwa kiao President rungu rwa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kaunti-ini ino. Akiaria thutha wa kuhitukio ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gutetera giturwa giake rita ria keri na kiama kia Jubilee, Kimemia ni araugire Raila na Martha nio mari na kihonia kia mathina maria magumeire kaunti-ini ino ya Nyandarua. Umothe ukogeko githurano mothe kainde mwire ni ndiamuhenia atie na uru na mundu guto ni ndimwire murata wakwa Raila ni ndimwire tona ko twinake prime minister githurano kigiko mothe uyu mundu ogekore president ni Raila Odinga kainde mwende mutikae kumaki. Kimemia ni oritie muingi mwena uyu witikire kunyita mbaru ngwataniro ya Azimio niguo makorwo makigunika na tabarira ngurani cia ukuria iria manyoteire. Tuthure thirikari iria tui igatongoria na ikio ndimwire guku ni Karau ni ndu akaunti ino ndwa guku Karau ndikimuhenia ndwa Nyandarua kaunti ndikimuhenia uguo niguo ciaca cia Kenya thaici ciigite. Ihinda-ini o riu ni okereire atongoria aria makoretwo makihurana na mihang'o ya uthii wa na mbere kaunti-ini ino, akiuga thengi wa uguo matigũtigithĩria guteithia muingi na gukuria matauni matiganite kaunti-ini ino. Ni ndirateire bilioni ya ithano Nyandarua kaunti, bilioni 5 cirorire na aria magiririe bilioni icio cioke guku nio macoke kuga nyingi macienda ati mara nyingi cicoke na njira no ndio ticoka we kuyo bilioni 53 53 makigiria cioke nigetha gikuna ibu na meru matikagunike. Ni aikitie ritana kuri muingi witikire gucagura atongoria aria makumaguna na mena ugi muingi wa kumatungatira ithenya-ini ria kurera ciama iria marugamite nacio. Witikire tuthure andu a Jubilee tukote na members of parliament a Jubilee, senator na governor ona MCA mutuhe andu a Jubilee tote uthi na mbere nigetha tukahota kurugamirira tukarugamira bũrũri witũ tari kwa mukirakirita BBI. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.